Thibitari-ini wa Kenyatta University Ruiru nikuo kuharirio utungata wa kurigita ciana iria njatuku Iromo na Kiini, mihango iria igutabania kwa ihinda ria thiku 7 ciukite. Ciana 150 nicio iramukira utungata uyu na mahetwo wodi 4 iria megukorwo magikara nginyagia marekie kwamukira urigiti. Ndagire mwana uyu ndecirie ndagitari ni kundinirie mandinirie mwana ria ndaikarire makinjira ni ndawa itanyuire kuma hau ngiikara ngithi Kenyatta ngiikara wiki 3 ngiikara heu hendio mamukite oxygen. Inakuanga challenging juu mtoto hawezi nyonya, hawezi kula, watu wa ukoo wanakuchukia, wengine wasema si mtoto wao. Kaingĩ ciana imenyekaga nĩ njatuku kiromo rĩrĩa ciaciarwo, na imwe wa itũmi iria icũngagĩrĩria nĩ andũ metainio kũhikania, atumia aritũ kwagarara cindano rĩrĩa marĩ aritũ, ũhũthĩri wa ndawa itarĩ njĩtĩkĩrie gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Other than folic acid deficiency, it may hereditary also, and sometimes pregnant women, so if they are alcoholic and smoking, and also genetic mutations. So gene mutation also cause cleft lip and cleft palate. Tondũ irio iria cirathiĩ kwĩ mwana ithiagĩra thakame-inĩ rĩngĩ no ũgagĩkora nĩ igũtuĩka itirakinyĩra mwana wega tondũ rĩngĩ mĩkiheyo nĩ mĩthũkangie nĩ ũhoro wa those impurities iria cirauma kwĩ thigara icio kana njohi. Tũraranĩria na Bethi Njeri ũrĩa ũrehete mwana wake kũrigitwo, akiuga korwo arĩ na ũmenyo wa atĩ kũgucia thigara mũritũ no gũcũngĩrĩrie mwana wake gwatuka kiromo, ndangĩrĩ gũkũ akĩmatha ũtungata ũyũ. Korwo nĩ ndamenyaga infection nĩ gũthi kwĩ mwana ndingĩahũthĩraga thigara, no rĩu nyonaga karĩ mahĩtia karĩ makwa. Ndamũtwarire thibitarĩ manjĩrire nĩ ũhoro wa kawaida, magĩcoka makĩnjĩra rĩrĩa ndarĩ mũritũ nĩ ndatũhe ndawa ndatũmagĩra. Namba itũ ya ira tũgĩũka kwanjia ira nĩtũrarĩ na namba ya 179 ũndũ ũtarĩ wekĩka. Rĩu tũroya andũ 74 for now mabe mathondekwo. Oho kũrĩ na arĩa mokĩte gũtumwo rĩngĩ tondũ matiĩtĩkĩtie nĩ athaka. Nilisikia hawa nini wanakuja from US kutufanyia at least surgery. Ndio nikadecide kukuja kufanyiwa at least kukuwa repaired. Yes, because I'm not comfortable. Siko sawa venye niko. Ndo badeka ni nyonyi ali mbele ando. Wanapekera kweli ukiremeza kafiri. Kana gaciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Amerika kena thĩna ta ũyũ nĩko gatũmĩte ũtungata ũyũ kinya thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa aciari ako kũmba gĩkundi kĩa arigitani na ataaramu na gũkinyĩra ciana ici gũkũ bũrũri-inĩ. Birth defects, there could also be even if there's intermarriage within the family, these can also sometimes cause birth defects. But God kept him and he was strong. He went through 25 surgeries. But because of him, we understand the pain of children who are going with these birth defects. Riboti ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO yonanĩtie atĩ mwana ũmwe harĩ 700 magĩciarwo nĩ makoragwo matũkĩte kiromo thĩ ng'ima. Arigitani magĩthiaga na mbere kũmatha ihumo iria icũngagĩrĩria gwatuka kwa Iromo, marathingata atumia gũtigĩrĩra nĩ matacũkio makinya mothe rĩrĩa marĩ aritũ, amu no mamwe ma makinya marĩa mangĩtacũkio gwĩthemana na thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta University Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.